Hindi ya igongona ria kuhumbwo thũmbĩ kwa maobithaa rũhonge rwa mĩtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo President William Ruto ahiũrĩirie mũcarica wa gũtũngia ihera maobithaa 23 a rũhonge rwa mĩtitũ arĩa athanĩte mabutwo wĩra, akiuga nĩ magwetanĩtio na ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtitũ na ungumania. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũgwetetwo kũgũmĩrwo nĩ moritũ ta ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũthũkangĩtie marĩa matũrigicĩirie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Nĩguo kũhĩtana na mogwati marĩa makoretwo makĩyumĩria, rũhonge rwa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie rwĩranĩire gwĩkĩra kamera cia kuoya mbica kuma na igũrũ nĩguo kũhĩtana na arĩa marathũkangia mĩtitũ. We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities. Maabithaa 2,664 a mĩtitũ nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo, arĩo namba ya igũrũ ya maobithaa rũhonge rũrũ ĩrĩa yanahumbwo thũmbĩ mũthenya ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ magĩthingatwo gũtigĩrĩra nĩ marũmia wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũhocetio ciande-inĩ ciao wa kũgitĩra mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie. I made the decision that we are going to recruit the largest ever group of rangers, trainees in Kenya, in post-independence Kenya, is because the matter of climate change, the matter of our environment is critical, it is important, and it poses an existential threat, not just to us as a country, but to humanity in general. Kiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.